Thutha wa gweterera kwa ihinda inene ciĩgiĩ kana thirikari nĩ ĩkarĩha mathirĩ ma kahũa, rĩu President William Ruto nĩeranĩire atĩ nĩ maigĩte keheri-inĩ ciringi birioni 2 cia kũrĩha mathirĩ maya. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya kũrugũria mĩbango na mĩtaratara mĩrũmu ya kwandandũra ũrĩmi ũyũ, President William Ruto augĩte atĩ watho-inĩ wa bajeti ũrĩa ũkorwo agĩkĩra kĩrore mbeca ici nĩ cigĩtwo cia kũrĩha mathirĩ maya. Kesho mimi na sign bill ambayo imepitishwa pale bunge. Kati ya pesa ambayo iko hapo ndani, mbali na pesa ambayo tumeweka ya kupunguza gharama ya mbolea, pia hapo ndani tuko na pesa shilingi bilioni 2 ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa. Augĩte atĩ arĩmi marĩkoragwo makĩrĩhwo kahũa kao thutha wa thikũ 5 kuma kahũa kao karĩkia kwendio, kuona atĩ kwa ihinda iraya mĩaka-inĩ mĩingĩ arĩmi makoretwo magĩeterera mahinda-inĩ maingĩ. Mauzo yao itakuwa kamili, hakutakuwa tena na kusubiri mawiki, miezi, miaka. Kulipwa kwa wakati ni hisani kwa mkulima, kwa sababu ni haki yake. President eranĩire atĩ thogora wa kahũa nĩ ũgũkorwo ũkĩambatĩra kuma ciringi 150 nginyagia ciringi 300, kuona atĩ nĩ mekĩrĩte mĩtaratara mĩrũmu. 2022 kahawa ilikuwa shilingi 50, shilingi 55. Leo ni shilingi 110, 120, 130, 140, 150. Hata kaunti zingine zimeanza kupata 160. Ũgĩũka rĩrĩa atongoria mathingatĩte thirikari kũrĩha mathirĩ ma arĩmi marĩa makoretwo kuo rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa. Kwa hivyo kuendelea hapo mbele in another 60 days tutakuwa na coffee board na pia tutakuwa na Coffee Training and Research Institute ambayo sasa kutoka sasa itasaidiana na watu wa cooperatives ndio tufanye ile kazi yote. Wega oreagwo na ke, yani uzuri unalipwa na uzuri. Mimi waliniambia ni kuombe useme neno moja tu ya deni na maneno yote itakuwa tu kama baba yetu. Wewe ni baba, ongea kitu ya madeni, wakulima wapone. I'm aware, Your Excellency, there was the first 2 billion, Kirinyaga was not captured. And I know there is another 2 billion within the budget. Ombi langu, Your Excellency, sema kitu hapa leo. President no okereire mũng'ethanĩro akiuga atĩ matirĩ na kĩonekio gĩothe kĩa ũthii wa na mbere, ĩndĩ no kũhunjia njatũkana na rũmena kũrĩ Kenya. Wale wanajaribu kugawanya wananchi wa Kenya kwa ukabila ni watu hawana akili bwana. Sio kama tunaelewana. Wanagawanya wananchi ati wanasema hawa hawana shares, sijui hawa ni cousins, hawa ni maadui, sijui hawa ni tugunia, sijui hawa ni sijui nini. Hiyo siasa ni siasa ya ujinga, hatuna nafasi nayo katika taifa letu la Kenya. We want to move together as one people, as the people of the Republic of Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kianyaga gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.